Komishoni ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na motungata na wandĩkani wa abithaa a borithi hĩndĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ kwandĩka maabithaa a borithi yugĩte wandĩkani kũhĩtũkĩra njĩra cia mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩru makĩria ya kũgacĩrithia woyani na wandĩkani wa maabithaa borithi. Recruitment system means the police recruitment platform provided by the Commission to facilitate online applications for recruitment in the service and to process such applications. Rĩendekithia rĩrĩ rĩgĩtũngana na ũregani mũnene kuma kũrĩ ya Kenya na maabithaa a borithi arĩa megwĩkinyĩtie cikaro-inĩ ici. Capacity K-Towers. Bado raia akiapply hawezipata link. Mkubwa wa mtoto yake akiapply atapata link. Ama hata hawa askari unaona askari mdogo akiapply hapati link mtoto yake. Askari mkubwa akiapply atapata link. Kwa hivyo nikiongea kwa niaba ya wananchi wengi, wananchi wamekataa mambo ya online recruitment. Kwandĩka ataaramu kĩrathi gĩa cadet na arĩa marĩrũgamagĩrĩra woyani wa maabithaa aya onaguo kĩregano naguo kuona kũrĩ na maabithaa aingĩ athomu na makinyanĩirie ikĩro na marutĩte wĩra ihinda inene ĩndĩ matihetwo mweke ũcio. You cannot have somebody who has not done a paramilitary work going and recruiting somebody who will be doing a paramilitary. In the service we have more than 2,000 graduates. What about them? Is that not violation? Is that not segregations? Aheani a mawoni maya makĩoneka gwĩkĩrĩra nganja mũtaratara ũyũ wa kũngania mawoni makiuga ndũnakinyanĩria ikĩro kuona no maabithaa a mũthemba ũmwe tu wa AP megwĩkinyĩtie hakĩringithanio na namba ya maabithaa a borithi ngũrani arĩa marĩ rungu rwa rũhonge rwa borithi nĩruo National Police Service. But I'm somehow disturbed when you're talking of a public participation on such a key policy document that affect the professional service delivery of police officers in Kenya. Does this represent Kajiado, Nairobi and Kiambu? Ona kwa kaunti-inĩ ya Nyeri mawoni mauma o tamaya. Tura apply online na kũringana na system citũ rĩmwe nĩ iko irĩ thĩ, oho tukahingĩrĩria andũ amwe arĩa magũkorwo ma-applyte makahĩtũkwo nĩ time. Ndaheana mendekithia ma ũkorwo nĩ ũrahe opportunity ya gũcario within 30 days. Within 30 days nĩ ũkorwo ũcarĩtio nginya nĩ cibũ wa kwanyu hangĩkorwo ndĩronekana. Koguo meherie appointment ya thikũ ithatũ. Na rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo kwamũkĩra mawoni maya na gũtua itua rĩa kũrĩa maabithaa a borithi marĩroragio na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrĩhũthĩkaga kũmandĩka wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mũciĩ wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Wamboci.